Ngucanio ya Aikari ya matura ma Kanyoni, Kiriko na Buchana mwena wa Gatundu ya rugongo na thirikari nene iguru ria waki wa ndemu ya mai ya Kariminu tude guthiraga yatira ona thengi ya thirikari kwiranira ni irarumbuia makaya na mateta ma Aikari aya. Thutha wa kwaga kuiguithanirio ria Aikari aya mekurihwo migunda yao niguo metikire kwehera migunda-ini iyo niguo waki ucio wambiririe, riu ni meranĩire matikũgũagũa mĩhang'o-ini yao ya gwitia mbeca iria ciagĩrĩire. Sito magatutinia urare na milioni 10 ukaheo milioni 4 urare na milioni ciganona ukaheo milioni ciganona hau twetekira na mugunda ni watoroka waku utunywo na hinya. Makiaria maihoretwo ni matuku ya hindi ya mucemanio, Aikari ni mamenereirie thirikari makiuga ni makungĩirio wara kuona hau kabere ni maiguithanirie mbeca iria magirirwo ni kurihwo, na riu ni meranĩire matigwĩtĩkĩria ndemu ya muigana wa ciringi milioni 24 yako angikorwo matikũrihwo uria kwagĩrĩire. Na kindu gĩaku nakio migunda wina waku ucoke we mugunda waku tigio tuika IDP barabara utorege na ciana ciaku barabara wikarite barabara kungĩkĩhotekeka atia na wina indo ciaku na kiria twatarirwo twina kio muru. Kuringana na maratathi maria monetwo ni Kameme TV, gitina kimwe gia kahua gikurihwo ciringi 200 mugaru na uria kwendekithitio hau kabere gikorwo gikirihwo ciringi 3000, gitina kia macani kirihwo ciringi 500 handu ha ciringi 1500 to uria kwaiguithanirio, nayo miti ya makorofia na makadamia ikurihwo ciringi 3000 o muti handu ha ciringi 10,000 o muti to uria kwari. Niki gitumi kiratuma marege gutwira ati mugunda ni tukuonio maratwira uhoro wa mbeca matinia biacara. Oho Aikari aya ni mendekithitie kungikinyanira thirikari iremwo ni kumariha mbeca ni metereire na ni metikirite kurihwo na migunda makuranirio na migunda yao. Akiuria atiriri tondu nio mekire valuation ri tire twekire nio the National Commission na yahota nio mekire valuation masoka na moka matu sainithia na mbere ya wakiri wao. Now what is this that has happened? Ndemu ya Kariminu tu itanyitwo kuhutia migunda ya Aikari ngirinya matura-ini ma Kiriko, Gituamba, Kanyoni na Mufau, na itanyitwo kugacirithio tungatano heani wa mai matauni-ini ma Nairobi na Ruiru, undu umwe na kugia na mai ma kurima mwena ucio.